Gũkoretwo kwĩna insecurity nene na especially maũndũ ta wendia wa bangi, which is really harmful to the community, nĩ tondũ ũngĩrora nginya ciana cia primary school ta ĩno ĩ haha thutha, nĩ tũgĩte na incident tũgakora ciana cirendia bangi gũkũ, ona ciranyua bangi cinetwo nĩ aciari marehe gũkũ moke mendie. Na security ya gũkũ ndĩrarĩ njega ũguo mũno, nĩ ũndũ tũragiagwo nĩ andũ gũkũ ũtukũ, marandĩkwo tũgatunywo motorbike gũkũ tũkoragwo. No rĩu station ĩno ĩ haha ya Gatong'ora yakwo rĩ, nĩ ĩgũtũteithia na njĩra nene mũno, tondũ security itũ nĩ ĩgũkorwo ĩ njega na tũkahota kũruta wĩra mathaa ma hwaĩ-inĩ tũtakũgio nĩ andũ acio maratũgia gũkũ, mara ũkaigua mwena ũyũ nĩ kũraiywo, mwena ũyũ nĩ kũraiywo, mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu station ĩno yakwa nĩ ĩgũtũteithia mũno nĩgetha security itũ ĩkorwo ĩrĩ o njega mĩena-inĩ itũ ya kũruta wĩra, na aikari a gũkũ makorwo magĩteithĩka na station ĩno, yeah. Ũgũteithia na njĩra nene mũno tondũ andũ matirĩthiaga rĩu kũraihu marenda services cia cibũ, no anyita marĩũkaga o haha tondũ haha rĩu area ĩno rĩ, it is near the middle of area ĩno, yani ward ĩno ya Gatong'ora, nĩ wanyita? Rĩu andũ matirĩthiaga distance nene, ĩĩ mekũhudumiwa na ihenya mũno na mũndũ agathiĩ. Tarĩ na borithi tũrategemeaga mũno borithi ya Ruiru, no rĩu gũkũ Gatong'ora nĩ twĩna gazetted police station mũgũnda-inĩ ũyũ. Twĩna mbeca cia gwaka kana kũ improve police station ĩno na ĩna kinya OCS na ngari nĩ tũhetwo, na mũgũnda ũyũ ũratũmĩragwo no cibũ tu, na nĩ tũiguithanĩirie haha thutha wakwa haha rĩu nĩho tũgwakĩra cibũ na andũ aingĩ mũno, na ũhoro wa ũgitĩri ũgathiĩ thĩ mũno. Koguo tũrona nĩ wega kwaramia kana gũthondeka borithi nene, borithi ĩgũkorwo na patrol, borithi ĩgũkorwo na honge ciothe cia ũgitĩri, nĩgetha itũra rĩrĩ andũ arĩa mekuo mahote gũikara na thayũ. Nĩ ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩitĩrĩra makĩria ya mirioni 50 mĩrandi ĩrĩa tũrenda gwĩkĩra gũkũ, obici cia borithi, obici cia cibũ, social hall, na hihi ona kũngĩhotekeka tũgĩe na dispensary harĩa. Koguo nĩ mũrandi ũgũtũmĩra mbeca nyingĩ, no ũgũthiĩ na phases, na ĩno nĩ phase 1 ya mbere, kwamba gwaka borithi na gwakĩra cibũ keheri hanini na borithi.